tone karandanga kidogo. Okay. Tugithira mbere turaniria uhoro wigie mirutire ya wira ya atongoria na atongoria moka ni moka na ciraniro nyingi buru makiria. Na ndira ratwira kana ni tuhotete gukinyaniria haria tweranire miaka 5 igithira na kana ni turamba kiondo kinene gukira hoti witu wa gugikuwa. No tugikiria muhesh ne ndakuria iguru rigie aria makoretwo mbere yaku. Tondu kwina matina mangi meri. Kuri aria mana kurukuo ndikiwe kana kigena giki ni hindi muraheirwo kana ikoretwo giku no ni ati kihinda kia heano Laikipia ni kiheanagwo Murang'a ni kiheanagwo kuria kungi nginya mwena wa Githumo. Then ne priorities ikoragwo cina thina na atongoria ni tondu korwo mathina macio ni maroretwo ni uria wari mbere yaku umuthe ndungioka kugura matangi nima na maina kiria undu ucio kundehe undu-ini ungi taru ni ndiraria na andu akwa ukaigwa andu makinjira jini ndi tukwendete ukaigwa mundu angi agukwira andu akirima mathuraga kiamati mundu na nie ngamera please ni mutigathura ni undu wa kiamathura itondu ndinjini kagiri na ucio ni undu andu itu makwendwo mamenye ati gutire kindu kio urathi maturinire kipia niguo marakwira ni kuri andu maranjira ogwo no tene maranjira ogwo thiko ibadia ndukome ngari guo ni kigicenjetie no andu itu no ge kuri tundu marona tu ya barisi leke gucokia thoro hanini na ujitekerie urejea Laikipia ulimo kihungura kumaga kwira andu akirima rimwe mathuraga kiama na tureganaga na ndetoro na ithui ni mundu ni athuro kuringana na uhoti wake wa wira no ni ona andu agwaku marakwira andu akirima mathuranaga na kiama uramera matire kirima niki nao ni marenda guikara kirima acha dinauga kiria ndauga kiria undu wa mbere ri andu aitu ni maugaga uguo ati guku andu mathuranaga na withu na ni ndakwira kiria ri kuri aria maranjira uguo kuri aria maranjira jeni acha ithu tutigathura kiama tugathura mundu o matua maria mundu akwenda gutua ni make no o wajuria maina ri ni mamenye actions have consequences wathura kiama kiu bunge no ndakwira riu ni njikarite miaka 4 gutire kiama kirutaga wira ni mundu rutaga wira koguo riria wokira wauga ati ugathie guthura kiama ri wemenya nawe kiria kiama kiu gigakurehera ndukakae kodogura wokiria kiria ni ndarigana uria hauga guo no mundu kwihura ri ndagirwo kwagirwo kuigwa ruo koguo maria ukuona gatagati-ini kau ndunamenya no wathura wauga ati tondu werwo ni kiama ki no ndakwira andu aitu a Laikipia na ni andu akwa nyendete na ngoro yothe na ndimera mundu angienda tuhitanie ingira gatagati gakwa na andu a Laikipia tondu andu aya a Laikipia ri nio mathomithirie ni ndekirwo harambe guthie university na ni ndimera rugano ru nginya umuthi wamenya ni miaka iri kudathira university na ndimera rugano ru ndiramwira gethera mukona ta itararuta wira kana mwona ta ndiretia mukangucia kando munjiretia gwetia niithwe twa guthomithirie nie ngoro yakwa irenda maisha mega ma andu a Laikipia na nikio nie nginya ndimarora gothio ngamera ndire mundu uteyui ko ni kura ndendaga ciana ihenya ri ndingithiete ku muranjira na ngauga na mukanjugira ngemi ndirenda kugirwo ngemi ni wira ndirenda twambe turute muthenya umwe wa mithenya ri mugakinya muge na kweri njini kuri undu oi na ni kuri undu atuteithirie no that said ndakwira county itu a Laikipia ndagwikithia mathabu umuthi ungigira county assembly itu iri andu a independent o kundu kwaragio gikuyu iri andu a UDA iri andu a TSP kundu kwaragio gikuyu na kwarugamitio andu a UDA iri andu a ODM gutire kiama gitari kuri andu a Jubilee county assembly itu ni mchanganyiko uguo ni gukwira andu aitu ni maikaraga thi makeuria uyu ri no turathura no uyu ri ni kiangitwikira na ni hangitukinya na exactly mwash ogioka county ya Murang'a kwari na wave yari na muno makiria UDA no ite CMCAs ni ciathire na andu matari akiama kia UDA niguo koguo ona omati athurire wave na igo twira mundu kurigana na the performance ya mundu tondu na ciama no ikire maundu macio niguo no ukena ujiire kura ni nyuma na nyingi barisi turoni etire muheshimiwa thaici ni ri uragura matangi no ni kwari na andu angi mari ku county government yo na werio ku na ni uragataga besha na ni heagwo besha from the national government then no to ikare ha to blame oto goiga do ko blame aria mare miro ni gwika but we twina capacity na capabilities ya kuruta wira no ni twendaga guikara hau thi tukenyitania tukoiga ni gwekirwo ni twatigirwo na thutha then makoretwo magikate na ko ni mekire uguo we ni guo ngireka macio tamakani mo mathabu maria maina nie njikithagia andu aitu
na ngamera tariu ungirora tondu ni no thomete maundu maingi nginya ndathie bunge tariu ungirora mundu ta huthire example ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wa Kimani Ichung'wa ari tamu yake ya gatatu athurwo ringi agucoka ya kana nie ngithurwo already Kimani Ichung'wa ne karite bunge miaka 10 maundu maya ni thomete na miaka ena ri we ari miaka 6 mbere yakwa kana miaka 10 by the way mbere yakwa andu aitu magaikara guku makiragwo cenjiai mundu cenjiai utigana na uyu ati tondu ndarathikiriria ngandareka o makahanyuka gwika kiria marerwo meke no kuri kundu andu mamenyire thiri ya maendeleo umuthi okiuria kiwanjuria hura mbica ni ndagura matangi magana ni ndahe cukuru ciakwa matangi magana 3 githe gutire program ndina yo enge ya ndacoka koguo haria ndakinyirie ri mundu ni ngahota uthie kumwira riu ndatigia secondary 70 citari na matangi he matangi turiki uguo tuthie tugikaga undu ungi tariu ndina maburi ta 2,000 nguhe andu akwa thoko ngicoka hindi yo engiri ngiuga mboyo ndacia kwa 7,000 mundu othe no mwaka korwo na iburi ati gukiura gutire hindi mundu akaga gukua customer kaundu kau ga continuation gako kari ga bata muno tondu riria we wehera uyu ungi waingira angikamenyeka ritwa kuri kundu macokirie mubunge wao maita 3 ucio mubunge twathi wabici ri nie ngirwo wewe ni nani we ne ngirire narikirio nie ndingikamenyeka ri miaka 3 ni athira koguo andu makamenya ona magithie guikia kura ici nio meurie nie ndirendera ki ndeigwa gukirwo kwina this term na that term ni ngamera nduyurie midterm ya kwira atia andi hari maundu ma motheri mwana wakwa rucio akanjuria niki guku utari bara tondu no uthure mutongoria muheco no kiendaga acokio kuri ona kendararuta wira niguo ko toguo iga mundu ni wagirwo kurwa gikimenya niki arenda ni tondu no ukorwo mundu hau na arakwira ati ni tuheragia andu muno no harura kiri araikaria hau karigu araikaria ki na niho ndirauga muikia wa kura we mwenye ne urie ni niki ndirendera mwana wakwa athie cukuru ri nenjirie ni maranyua mai matheru tori mari na itangi no nyende mwana wakwa athie na mbere gwikara cukuru njega no nyende kiria mubunge okorwo ni akite cukuru ucio niwe ndirenda mundu eurie we mwenyewe ri urerwo ni mundu ungi gwikiria mundu kura atia na ndiwe utindaga nawe ndiwe umenya mathina maku we hatioka gukwira no ugathura na no utagathura icio nicio ciuria ni ndirauga hakwa kura eno yakwa imwe guti mundu ngijira uria ngwikia na ngera andu aitu ona ni mwambiririe kumenya gutire mundu siasa gutire mundu ukoragwo ati na shughuli nawe ngithurano kiarika ucio wathura niwe waku no rithiaga bunge agatwara mateta maku no rithiaga bunge akamenya haria haku hatire mai ucio ungi urerirwo ri ukamuruta ku tetereke gucokia thutha hanini muheci ni tondu he hindi kahinda karari ho miaka itari mithiru ni ndirokire na andu haha a bunge athure taya magioka makinjira riu ni monete matirahota gukinyira uteithio ni tondu maybe matiri na mundu akomariria thini wa thirikari magioka makinjira riu ri ni tuonete kana gaitu kangi gegwitwo Professor Kindiki niguo you know thaici maundu makoretwo mahana atia maina ni wega njuge kiria na njuge muno ni andu a ruthiomi ruru rwitu tutuaga mundu akira gutiri undu oi aga kurumana gutiri undu oi aga kwihura githuri gutiri undu oi tariu njirega kwaria handu ndakinya Laikipia andu makaya tukwendete tondu wi njamba no magithura manjira ndi mundu mukiri muno kiria ndirageria kuga ni atia o mundu angigakinya utongoria-ini ri ndakinyaga hau na magic kuri tundu tumukinyitie hau ndakuhe example ya Laikipia ndakwira kiria Professor Kithure Kindiki ari munene wa interior niro gwitu kurahotire gucoka thayo guti handu egumire guti handu aririe ona ithuĩ bunge ndatuhuragira hodi atwira ni ngaigira gwaku ni ndathiaga weekend ngakorana na NPR wakanjira turari haria tukiria ngima na nyama na professor thayo witu gicoka na magibanga mibango ndiageria kuga capacity ya His Excellency Professor Kithure Kindiki mundu ndakageria kumihuthia tondu haria fowe gukinya hau akinyite kuri maundu mari oi na maundu mari ekaga na makiria ngauga na niho ni njika mathabu makwa ta jeni mwena uyu wa thirikari ya Kenya Kwanza ri gutie handu turaheana giti gia DP tugithie githurano deputy president witu ni Kithure Kindiki na ndirari itagufucia Tari okay base na mucemani ya murari mwena wa Naivasha ni tondu ndiraiguire kurari nginya na mathara marekirwo kinga mbere ya the deputy president Professor Kindiki andu makemwira riu agigitigia kuwiki ni kia ODM no korwo ni ukwenda uke kwa ODM nigetha tugakwe giti kia DP na arerirwo uguo mbere ya muingi mbere ya abunge inywe
na mbere ya the president was seated there na gutiri undu aronekire gukararania na iguru igi ndeto eno na nemwe ya indo iria ironekire ta Kindiki atari hari ari thiini wa thirikari thaici na kiria uthino mwe tukoragwo naguo na reporting ri mukwenda kuga hau no mutirenda kurikia kuga kana mundu ucio ni ararekirwa arekia kwaria mutirenda kuga kana ginya ni arahotire ginya arekorira kiuga apologies apologies ni ukugeria kurehe ndeto icio tondu na ithuĩ nĩ tũmĩtuĩte very clear tukauga gĩtĩ kĩa deputy president kĩa his excellency Kithure Kindiki na gũkagĩa na nĩho nginya ũrona mũndũ ta waziri Ruku akĩambia kũrehe kĩũria kĩa east versus west tondu na ndiakwĩra gũtirĩ ũndũ turuthagia mũndũ Maina rĩu twĩrĩga gũthiĩ student studio na mbunge angĩ makanjĩra atĩ nĩ marutirwo kamĩtĩ no makieherio kamĩtĩ rĩ niĩ Jane Kagiri wa Laikipia nĩ ndaigirwo budget ngamoria kaĩ mũtangĩkira mũkenerere Laikipia nĩ ona budget for the first time kahinda-inĩ karaihu mũno inyuĩ mũreuria inyuĩ mweherio nĩkĩ inyuĩ mũtũraga nyama-inĩ Laikipia tũre harĩa dirisha-inĩ icũthagĩrĩria kĩrĩa ndĩrageria kuga ona haha Professor Kithure Kindiki nĩ atutongoretie nĩ agũthiĩ na mbere gũtutongoria na ithuĩ nĩ tũrona nũ tũrathiĩ nake mwena ũyũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro rĩ tondu ona inyuĩ mũkĩrĩ wa bũrũri ũna nĩ mũrona rĩa gũikarĩte rĩ ũngĩthikĩrĩria ng'ano iria cirerwo ithuĩ gũtirĩ thabarĩ tũrĩ twarĩkania na mũndũ no wega tũthikĩrie nĩ language ĩrĩkũ tũrerwo na tũgatarĩrio kuma Kenya gĩa wĩyathi tũkonio gũtirĩ thirikari mũgĩkũyũ arĩa hingia kĩrĩa augire nĩkĩ kĩratwĩra what do you mean by that ndauga kĩrĩa tondu ithuothe nĩ tũthikagĩrĩria rĩ ũkerwo Mzee Kenyatta angamarĩ na Jaramogi ndededere rugano rugathie na mbere ndigutaura makiria ona ni ruiguite tukerwo hindi ya kiria mheshimiwa Moi wa Kibaki kwari na gentleman's agreement ndededede igatwarithio twathie hindi ya Uhuru Kenyatta twatwarithio tutwarithitio nginya tugakinywo muthenya wa muthi twi hamwe koguo ngeuria no ngenda gutwira mwena ucio ngi wa mung'ethaniro ri tugutie handu mari matuonia mugikuyu no ratwira ona tondu nĩ njũĩ gũtigatwĩka guo rĩ kũngĩkinya harĩa nĩ ũrakwĩra mũrango wa mũgĩkũyũ ndũkahingĩrwo hau na gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondu ũtarĩ na deputy na ũtarĩ na president rĩ nĩ ha watho ũragũ protect tondu wega mwena ũyũ kwĩna deputy rĩ o ta ũrĩa twabocirwo gũcoka bunge rĩ mũndũ nĩ agũbocwo gũcoka bunge kũgeria kũgarũra ũndũ ũriga maybe your bare minimum ta atongoria athuri arĩa me mwena wa thirikari nĩ gĩtĩ kĩa deputy tondũ arĩa maragia rũthiomi tũraria kana what do you mean ndirauga kĩrĩa mwena witũ nĩ tũramentea nĩ gĩtĩ kĩa deputy president na itĩ iria twĩ nacio no twĩtĩkĩre tuge no tũremwo kũ-maintain ciothe tondũ nĩ wega gũkorwo na reality tondũ ningĩ kĩrĩa andũ mongerereka rĩ no mũhaka no niĩ harĩa ndũgamĩire nĩ ndĩramera twĩ mena gĩtĩ kĩa finance mena gĩtĩ kĩa energy mena gĩtĩ kĩa East Africa magĩenda gũcenjania andũ acio rĩ no mambe mamacenjanie kũringana ũrĩa marenda no kĩrĩa kĩa deputy na nginya o nĩ moĩ siasa nĩ mũthako wona mũndũ microphone akiuga gĩkĩ nĩkĩo tũroya nĩ moĩ matirakĩoya na matingĩkĩoya tũtingĩmahe mwe assured Kindiki nĩ ũkanegĩrwo twe assured Kindiki nĩwe kĩa deputy president candidate witũ ĩkũngĩthio ũndũ ũngĩ nĩ njũĩ no mwende gũthiĩ ũndũ ũngĩ no ona ti ithuĩ tondũ niĩ rĩu ndĩ haha rĩ ndiramũrĩka mheshimiwa Mary Kagiri na ngamũrĩka mheshimiwa Jane Kagiri sorry na ngamũrĩka mheshimiwa ũngĩ wĩ mwena ũyũ wa mũng'ethanĩro tondũ rũna ũrĩ atakĩrĩ kuga atĩ maũndũ marĩa mothe mekaga nĩ maũndũ mega mũndũ kahana nginya korwo accountable koguo mheshimiwa Jane tukĩaria rĩ ĩkũngĩthio ũndũ ũngĩ mwena ũrĩa tondũ hena mwena ũrĩa ũrũgamĩrĩire na principles ciaku mwena ũcio then kũngĩthio ũndũ ũngĩ na nĩho ndĩrauga kĩrĩa rĩ mũthũngũ uga we will cross that bridge when we get there no ndakwĩra ndagĩka ĩno nĩguo gũtarie ũngĩenda mũndũ wa mũng'ethanĩro rĩ nake ndagũtarĩrie kwa gũikaire atĩa rĩu hĩndĩ ona tũke tũcire tuge kwanyu nĩ kwegega kana ti kwegega no onao nĩ maumire matwĩre metha-inĩ rĩ mathabu ma mũgĩkũyũ mahana atĩa tondũ kuga nĩ watwara kura ti kũiganu nĩkĩ kĩ watho gĩtũrangĩire hau ũratwĩra kura citũ cithiĩ na koguo no tuge andũ arĩa me mwena wa thirikari no mathi makenete makimenya andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria nĩ magatigĩrĩra kiu gĩtĩ gĩtikaneo mũndũ ũngĩ nĩguo na kĩnengerwo mũndũ ũngĩ nĩ kuga nĩ tũgakĩra ndaraca twakinya rĩa kwĩra nĩ tũgakĩra ndaraca twakinya hau no ndakwĩra as it is gũtirĩ ũndũ okay
hena uhuru wigi kioneki giki kirareho kia mwaka wa 2016 na before tukinyita kioneki na nigetha tuinikiririe he handu uga atiriri tutirikagia rethi ku ni kurikia rethi ni kwiranagirwo gukerwo no rethi ndirikagio but you see uhuru wigi giturwa gio tongoria muhesh no wathire kuri andu alaike pia no ukimahoya utongoria miaka 5 niwo no kimerithwa miaka 5 ni nie ngoka nyitite wira uria arutite nigetha muhe miaka ingi ria ngenda kana githe togacoka na kiria wekire no nginya uthurwo githiti o magatwitwa nio magatwitwa the president was given 5 years actually akiheo miaka 5 andu a rurire ruru ndiraria uthiomi ruru makiuga ni twari na kiriko twarire gya kune mundu uyu tongoria no it was not at a given at ona warikia no ugathi na mbere ni uhoro wigi performance na nikiru na kena kuretwa kiuga king'ang'a-ini nie ngoka na wira wakwa then niki gitumaga twakinya hago challenge wira wa mundu gukoneka tarire thi tutararikia kiria nie hakwa ndingenda kuga na kiria no ngwari uhoro wa munene wa bururi no tariu ni ndirathikiriria mwena wa mung'ethaniro ni moka gwa kwa Laikipia makauga eherie Jane Kagiri eherie Jane Kagiri eherie Jane Kagiri makarikia ngoria andu akwa niki andu amaramutharau to magirwo kuga atiriri eheria Jane Kagiri tondu ari na milioni 27 na ndekete ona nona ithwe twarehe ng'ania ri ni agekona nona tutige guthakira andu aitu hakiri ati kiria uroka kwira andu eheria imundu no nduratwira angikorwo ni urenda kurugama giti kiu kia namba imwe utwire milioni 27 Jane Kagiri onaga ri ngacitwara cituike milioni 50 faraici murakirwo igiriri ni ngaka ingi 3 mai maya murauga mutariri ngamwenjera demu na ndimwenjere borehole na ndimwenjere maundu maria mangi thitima micii ino iri murauga hari 10 na etari thitima ri ni ndathurwo ngarehe micii ingi 5 kana undu tocio umuthi ukiria kira ni ndira challenge mundu wa mugithaniro twire kiria president atekite tutirarega no nawe twire ni kiugeka na ni kiuga tuteithia gututwara na mbere tondu umuthi kuuga tamu icio maugaga ri guti undu ciacenjia muturire waku na guti undu ciacenjia muturire wakwa no nie ri ni ngurugama na kihoto ngwire na niho ndagutariria ni nguga na Nyuki Rumuruti ni rakwo na Nyuki Ndondo ni rakwo rimwe nginya ndirarorire mundu wa gwitu wi mwena wa mung'ethaniro nigwa kiuga ati wira ndwambitie nginya ugaikara thi maino kiuria ka ndu mendagira andu a uru na une uturiga mobilization niho kiragita ni kirari mafara contractor ni ngirire no ni urenda kurugama hadi uguthie TV ni wira andu guti wira urandu to nginya ukiuria kai mundu atari thamiri nginya ya gwitigira Ngai wendere andu aku wega tondu mundu ucio wi hau thi agutumite tondu we ni urona kiria we atarona umuthi ungicoka kumuhenia getho muhingi chati tondu ni urenda gugathurwo ringi ni njiraga andu akwa ndimarorete maitho ngamera ni ndikenda ati uthure ni undu wa kindu kingi thura ni undu wa wira ngurutire kana uge Jane Kagiri guti wira arutite no macio mangi ni extra tondu ni ndimuragia rucio ri ndigutura gitiini no turicemanagia tauni ndikenda unjirage Jane riria twaguthurira andu akiriona no tungigacemanagia uje Jane kahinda-ini gaku nirio tuonire bara ya Rumuruti nirio tuonire Ndondo nirio tuonire stadium ndi mundu mukenu uwoni waku ni uriku na by elections iri rari kuria mwana wa Olkalau mwe neighboring county niguo ni message iri kwino andu a Olkalau maratumaga kana ni tondu tu mundu ucio no urari mundu mwega hari mirutire ya wira kana hena message iratumagwo maina na ni ngucokera tondu ni njokerete undu uyu kundu kuingi muno Olkalau tugithie wiki igiri guthie githurano igo cia andu ni cia makirwo uria Herod makaga gate cia mirango kwa andu cia makirwo na color red na nigukuonia haha thimu-ini andu makiandikirwo marwa makirwo we maina ni turona we mukunyaniri wa ruriri nditukugira kiongo giaku na kiongo gia ciana ciaku ni uguthoma ni gutumira haha na hakandikwo dia maina koguo ni uramenya niwe na ni marakumenya andu makienderio guoya utari wa wendio bururi uyu menderio guoya ucio ndute thirikari iria ndi mahitia gutire mundu wate woire action koguo we waikara wainuka mucii hwaini warora twana twaku wembirie guria ni ngurehera andu aya thina ugwika atia muthenya wa githurano gokira tene uthie wikie kura getha umonie nie ndirari mwena ucio na mutigagerie kuhucisha na maundu macio uguo niguo onire vishindo cia andu kumira ni undu wa guthirete no na nikio riria muheshimu wa Kagucia ararugamire araria
niĩ ndarĩ wa mbere kuga ũndũ no mwaka ũrũgamio angĩkorwo gwitũ Laikipia mwagite kuga ũguo mbere nĩkĩ tutukanagia aca na nĩ hondaga kwĩra atĩ niĩ ndirutaga wĩra interior kana gwa borithi njugaga investigation yagĩrĩirwo gwĩkwo o mũthenya ũcio marũa mauma na andũ mamenyeke nĩ aya marareire tondũ thirikari ĩngĩenda kũmenya ũndũ nĩ kũmenya andũ aya maramakire gate ici rĩ nĩa na matuĩrĩrio tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na niho niĩ ndĩratinda ngĩcokera nginya kwĩra andũ akwa kana kura yaku nĩ ya Wanjakoya iheo gĩtĩo ĩrĩ ya Wanjakoya anjũkiumĩra matuka-inĩ gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo gũcinũra wĩ wa Wanjakoya. Okay, tugĩbĩrĩka ũhoro wĩgiĩ nginya mĩcemanio ĩrĩa andũ meyumĩragia rĩ nĩ ũkuona rile ta ndeto yarĩo yacangĩire maumĩrĩra marĩa makorirwo makĩoneka. Ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa yacangĩire maumĩrĩra macio. Tũrona nginya atumia akũrũ magĩikara thĩ magĩcangaga mbeca na maũndũ ta macio. Ĩyo nĩyo yacangĩire maumĩrĩra macio. Ti ũndũ ũngĩ. Ĩyo nĩyo. Nĩona ta maũndũ magakorwo me tofauti 2027 next year. Ngai atũkinyanĩria 2027 niĩ nĩ ndĩrahoya gĩthurano gĩgũkorwo na thayũ mũingĩ no ũndũ ũngĩ ndĩrenda kuga Maina ngwĩre gũtirĩ mũndũ mwauma ũgũkĩra ũrĩa ũngĩ niĩ kĩhumo gitũ nĩ harĩa Tetu Hadedani wa Kimathi na Wangari wa Maathai mwena ũyũ ũngĩ koguo thakame ĩyo ya mauma mũndũ eciragie nayo rĩ ithuothe twĩ nayo nĩ tũheane igĩtĩo tũgwĩka siasa ya thayũ na tũkinye harĩa tũrĩ ndũngĩ lazimisha njĩke ũrĩa ũrenda Maina nĩ gĩtĩo gĩgũtũkinya na gĩtũtware mbere ta bũrũri kura ĩyo yakwa ĩmwe na ndiraria ũhoro wa nyingĩ yakwa ya Jane Kagiri ũkũmehe gĩtĩo ũrĩa ndĩrahe yaku gĩtĩo gũtirĩ gũticana na niho ndĩraugire Olkala ũcio Kenya okorwo kũ nĩ petition nĩ ciarutire wĩra rĩ please makinya harĩa ikuita magĩthiĩ kũingĩra na nyuki rĩ na mwena ũngĩ magĩthiĩ kũingĩra Nyahururu rĩ matũhe gĩtĩo gwitũ andũ mathuranaga ũrĩa makwenda ndakwĩra Raila nĩ athurirwo gwitũ Ruto nĩ athurirwo gwitũ o Wanjakoya nĩ gũkora nĩ arĩ na kura ciake na ndagĩtarĩ warĩ ho arĩ na kura ciake gũtirĩ mũndũ nĩ ũkuona ũrugarĩ ũrĩa ũrehereirwo Professor Kindiki na gũkũ akĩragwo maybe ndarĩ na kura kana andũ ta ODM makĩoneka tara maramũthara ũtarĩ maybe kũringana na ũrĩa Mount Kenya kũroneka ta kũratogota na gũkoneka rĩngĩ ũteti wa Mount Kenya ta ũrĩ unpredictable. Maina kĩrĩa gwĩkĩte bũrũri ũyũ rĩ na niho niĩ ndauga tũmathara ũtũndogondogo no mwaka tũthire ũngĩrora mathabu ma gĩthurano kĩrĩa kĩrathirire rĩ President William Ruto acindire na 200,000 votes ngiri magana merĩ kũrĩa gwitũ Laikipia rĩ twĩrĩ na kura 292,000 ũguo nĩ kuga Laikipia no ĩtue nũ ũgũtuĩka mũnene wa bũrũri na nũ ũtagũtuĩka o andũ makĩiraga kura icio citũ simple majority rĩ yatũmire tũtigacoke gĩthurano yarĩ kura ngiri 70 ũmũthĩ nĩ kugaga constituency karĩ na kura ngiri 70 no gateithie bũrũri mũgima gĩthurano kĩage gũcokerwo ndĩrageria kuga atĩa gũtirĩ kura ĩtarĩ ya bata bũrũri ũyũ atĩ no mũhanyũkanie mũkore 2007 Tharaka Nithi yatũokoa na Kibaki ehĩtithio koguo mũthĩ gũtirĩ handũ ũngĩũkĩra uge atĩ kĩrĩa kũrĩ andũ mataratũteithia na kura ithuothe nĩ tũbatarainie getha tũhote kũhotana kũrĩ kĩũria andũ makoretwo makĩũria na no korona wĩna nja hihi na nĩ gũkũingĩria mwena ũngĩ no andũ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ ĩkai mũndũ gwĩtwo Rigiji akoretwo akĩruta intelligence yake tondũ akoretwo akĩaria maũndũ maingĩ marĩa marahanĩka thirikari-inĩ. Maina reke ngũteithie ngwĩre na niho njugire kĩrĩa mũndũ ekũheo gĩtĩo gĩa ũtongoria rĩ no mũhaka aririkane nĩ kũrĩ Ngai na he mweke ũcio Ngai amũheire gĩtĩo niĩ nĩ ndarutire wĩra thirikari-inĩ ya His Excellency Ruto Uhuru Kenyatta na ndarĩ advisor kũrĩ kĩndũ gĩtagwo oath mũndũ asainaga atĩ ona kũngĩgatuĩka atĩ ndũkaruta ndeto cia wabici nja ũndũ ũcio nĩ ndirikanaga wega mũno no ngenda gũkwĩra ũmũthĩ ũyũ nona nĩwanjũria ndĩrahota gwĩka maũndũ makwa Laikipia atĩa experience yo ndonire mĩaka ĩrĩ thirikari-inĩ nĩyo ĩndeithĩtie kũmenya ũmũthĩ no nyingĩre wabici kwa minister fulani ndĩmwĩtie kĩndũ na ndĩmwĩre you have lied to me tondũ ndĩramenya budget ĩthondekagwo atĩa nĩ ndĩramenya maũndũ maya mahingaga atĩa mũndũ ũrĩa kũndũma ngone nĩ ndĩramenya kana ũcio no ahingĩrie kana ndangĩhingĩria tondũ ndĩna ũmenyo ũcio wa gũkorwo thirikari-inĩ ndĩrageria kuga atĩa Vision 2030 ĩtigĩtie mĩaka 4 wĩ thirikari-inĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo medium term plan ĩbangagwo na mĩaka 5 koguo mũndũ wothe wanakorwo thirikari rĩ nĩ aramenyaga we need to come up with another vision
gethe kave miaka iyo ingi 5 nitwanyitanira tondu riu kiria the minute miaka 5 irathie guthira ri anything less than 5 years ni kuga no mwaka mwambire ku work on another plan na ndakuhe homework maina ndakwira rora Saudi aria marathie kurikia tamu yao rora UAE aria marathie kurikia tamu rora Singapore already ni maikarite guthie gucora ndiagiria gukwira atia ndurabatara gukorwo ri genius angikorwo naruta wira thirikari ni guti mundu taroi na uririkane Vision 2060 ni miaka ingi 30 tuongerera ukoraga mabururi maingi mathiaga na terms of 30 wa mwisho ni gukwira speech ya president yandikagwo ni president yandikagwo ni ministry cikongania ega compile ni mundu umwe koguo maina tunginywa cai nawe ngure ni kawira ka kiria ni umuthe tutikunywa cai maina tondu ni njohekete nitwageria gubanga uhoro wa beyond Vision 2030 wera kunjira ni gukorwo ngikorwo oi maundu ma thirikari akamenya nginya Fridi ni kuri maroraga na maundu macio mothe tugacoka tukaigua DCI kuri andu acio no kuri o Fridi manyitwo watuika ngania aroragirwo ni undu wa gite fulani twathie kaigua mubunge muna ni anyitwo ni ethara ni anyitwo na mishinga maundu mangĩ makoretwo magithie na mbere thĩinĩ wa thirikari ona ni makomakagia nie kiria uru ndi witaga uru na wega ngawita wega tondu na kiria rira twaigua maundu ma mothe makiario ri no wega tukorania ciuria tondu nie tondu umwe no ngithie nginya Laikipia andu metagwo ati goons andu akuganiriria andu agwika we nduri gikundi giaku ndiruta wira ucio tondu nie first ndirikanagia andu Laikipia nyothe muri ciana ciakwa riria ndatwikire maitu account muri ciana ciakwa ndingenyitanira ati ciana ici cirwe na ciana ici ingi kuri maundu itangika na undu wa mbere maina ngwĩria tukiambiria cũ ino ndemo Kristiano na ndemo itigeri Ngai kurumana guti gwateithia mundu athurwo kuhurithania andu guti gwateithia mundu athurwo ona kurumana guti ku mundu uri wateithika niguo weruta wira waku kungire utigire Ngai he maundu maria kioneki kiari ho ya Vision 2030 twatigia miakena oiga tukinye Vision 2030 na maundu maria maybe mekirirwo taru ongerwa kioneki kia president William Ruto ya 2060 ni kinene muno na ni kiega tondu ya tukinya mabũrũri macio ta ma Singapore ni turorete mathenya maria mariho toiro kwa address tukiciria uhoro wigi 2060 uhoro wigi Laikipia uraja gutire na mai urajira uhoro wigi farafara urajira uhoro wigi githomo those are the basics okay professor Loreto arad ko address maudwana kuheana mwihoko uria tungikinya thini wa Vision 2060 arigire one of the thing ira racokire maita maingi ni uhoro wigi kuhurana na corruption thini wa bururi uyu mutuguri wa kiama kia ODM Brodinga onake nogu araugire corruption tutira ni turafatara watho ngebunge muthondeke wa corruption kana ni twambe maundu maria tungihota gwika tumarutithia wira tha ici kiria maina guco kiria ngwire kiria Vision 2060 irakwo kuma Vision 2030 hari ekinyitie na ugirikana pillars ithatu cia Vision 2030 hari economic, social na political nie hakwa ngarora kiria tari uko ni maundu maria ngwirie ma Laikipia ndarora okanya haria ndingimaka ni political njira ira turageria kugererio ati mundu ni akwenda kuruta democracy yaku no maundu maya mangi mothe ta bururi twagirwo ko tukimenya fara tukinyitie ha taru fara no ya Rironi Mau Summit fara yo kirika tuguko tukihead kuria mabururi maya mangi marauga marakinya na nie njiraga andu akwa tondu kiria nie university ndathomeire kundu gwitagwo India mwarimu atuthomithagia gatwira ndiramuthomithia mutigathie kwandikwo na nie nikiona ndoka ndatwikira an entrepreneur hakwe miaka 15 na nie ndirakinyite andu nginya ndandikaga andu igana rimwe tondu uthomithitio we ungikuria atia na niho nginya twagirwo kwambiriria kweheria meciria maitu uria ithuothe tungiambira gutwika andikani na tukuranie rimwe nie njikithagia andu akwa mathabu mahuthu ngamera taru ni murerwo gutire wira murute no fara ya Nanyuki Dodo kana kunina mwaka omwe giakwa ri anake na iritu aria makurutia wira ucio fara yo ni itu undu wake ri duka cikuhingurwo fara yo ndagitari uguka hingure clinic fara yo ni andu itu mona wira tungithie twambatitie nginya irio iria ciririagwo economy ri egukurio kaundu-ini kau mwena ungi wa Nanyuki Rumburuti Road maundu ta macio ri ugathie ukona uguo niguo ithuothe tungikira industrialization ni tondu I think na niho ndenda gukwira industrialization thondeka mawira na njira nene na niho ndenda gukwira uhoro wa industrialization tariu kiria njirega gutwara coolers inya kuma thirikari ya national kundu wetagwo Wethare Sironi kuria Theria negi kundu wetagwo Muramati ndathikiriria arimi acio
rugano ruria marakuhe ni kula warehe no riu makwira Jane riu no atutongia iria rirathukaga iria turaitaga iria turekaga turaga gwa gutwara umuthi no atuteithia riu tugucokaniriria iria twendire wega na bei imwe iyo ndio industrialization iria turageria gutwarithia mbere no ningire ni murenda gutuiguira mutira gutiro ndora iyo ni industrialization mheshimiwa Jane mundu tare na budget ya billions of money niguo then at a national level onoko nayo koro national niki tureka giki kinene okay ona wakafara ni undu munene niguo no ni kiganda kiriko ni atia tureka horo wigie industrialization ta thirikari kuri kindu kiretwo special economic zones na ni njwe ciambiriirio kiria county yaku iciothe kuri iria cirikitie ta Kirinyaga special economic zones icio mundu arithiaga karuta biashara ciake ukahe kundu ngiga nyanya ciaku kundu ngithondekithia tomato sauce indo ta icio ciothe na ndukurihio igoti as long as uri special economic zone undu ngi wikikaga kiria uri zone ici ri already we data-ini ya thirikari koguo na thoko magietha ni mari guteithagia gwetha tondu ni ta muhuri wa biashara mathina maria ndonire tukona namo Kenya ni kindu gitagwo access to markets ati no uthondeke indo icio ciothe no thoko yaku iriku undu wangi ni financial access ati kiria ni uguthie bengi na wimo mbeca umuthi ungona maundu ni marathie makihuthaga nginya kurigana uria mbeca mundu angiona undu wa muico ni ati kiria information andu makorwo ati nduramenya tau ni ndoga special economic zone kwe mundu we county ya Kirinyaga na ndaramenya undu wa kana ni corruption tukumita kwate dina dai kwa imwe tuna nigetha twinekirire corruption hakwa ni njuga ni mundu binafsi na ithuothe ndi twagirwo gutua matua macio kwenda bururi witu na tutige corruption tondu gutire watho ona ngithondekwo nu kana u ni ngoro yaku na wiyendere bururi waku wiurie mbeca ici ndenda kuoya ri cingiteithia andu aigana Laikipia kindu kina ndirenda kuhutia ri kingiteithia andu aigana koguo igwiciria ithuothe na niho njugaga as a country we need a conversation minor twambiriria kuma inyue ithue mashukuru maitu madhibitari maitu tatwagirwo kwambire na declaration ya president ni tondu he is the father of the nation na kiria ndirikanaga itanathurwo tondu ni ndathuritwo kiria Kenya Private Sector Alliance ta vice chair wa gender na youth ri ndirikana kire declaration ginya kabuni mundu kabuni yaku koga you will not participate in corruption na abetie na thirikari ni ona president ali willing uko detwegie kuhura na corruption kiria undu wa mbere for us to achieve vision 2060 no muhaka mundu othe commit na gukorwo gutire na corruption what if you commit ourselves before then to get to ali horo vision toro wastage nene toro horo wigie wastage ya thirikari horo wigie corruption macio ni maundu maria mere maninite bururi na njira nene muno makiria no tonga witu gathi na mbere na guthinikana kai tutage batura mate tucoke tuira ni tota uthinga irima riri then what else maina haria ni kiha giakwa giukaga ri ni ria turatua corruption ni maundu maya manene corruption guku iguru ni njuru na kuria thi no njuru tondu system iyo tariu ni njikarite gitini giakwa ngathikiriria atumia makinjira ati ni uguthie thibitari we murito wambe werwo nengera 5,000 haha rungu tucokete thiku iria tutagirwo gucoka tucokete kuunike mheshimiwa na ni tumite na niho ndirauga kiria ri maina ri weta maina ugithie coka muhuko waku kuruta mbeca icio ni matua watua amwe makanjira Jane ni nyonire handu wa kuriha 12,000 ri ndari ha ici 5 ri ni ndacokia kindu muhuko kana ni ndeteithia etagwo national conversation ithuothe no mwaka twaranirie turanie ciuria icio tondu wa international tutikuhota kumirekia thaici niguo unjitikirie gwetha muthenya ungi tondu he maundu twario tundu tunini muno na nyuma na maundu maingi muno makiria no era andu ya kaundu kirumaga ni hakwa no kwendera mundu othe thayo tugithie githurano-ini tuthure atongoria uria kwagiriire twurie weta muikari kana mundu haria uri niki urabata guteithika na thirikari na guteithika na mutongoria uria uguthura na wa muico ni kuga makanitha maitu ni macoke wira uria Ngai amatumire ni ndirikana maina tugikura kwari Ndingi Mwananzeki kwari mutungatiri wa ACK kwari atungatiri metanaga NCCK macokanagiriria bururi magatwira wetigo guoreka na wetigo guoreka ni tucokaniririe bururi hau niho twagirwo gucoka ni mugutiga guthi kuhura siasa kanitha-ini maina Jane Kagirina no uria andu Laikipia tori marathikiriria ndiekaga siasa kanitha-ini ndiekaga siasa mathiko-ini ku ni kundu kwiri utakangora na ndimera ndenda gwika siasa ndimwitaga mucemani thank you asante sana thank you tumana mheshimiwa Jane Kagiri mubunge kuma county ya Laikipia na no gutheca tondu no igua ari advisor wa president Uhuru Kenyatta maundu maingi matigwo pending ni ngenda kumenya
no hindi ĩyo ĩngĩ hau nĩho tũkanjia thiĩ na gati mũna gaitikagiria tuonane ngatho cia mwanya mheshimiwa toro mahinda macio no tũgũthiĩ na mbere ndĩrenda tũkorwo thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ tũkĩnyitanĩra na majority leader thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mheshimiwa Muceke na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya atĩrĩrĩ haha maugaga roho ndio hiyo rĩ nĩkĩ makoragwo makiuga mena ngava na wake tũthiĩ rũgambi nĩ tũracokereria ndũkabacie mĩtambo